Thengiũ mũno, nĩ twacokereria tabarĩra nĩ kwĩ gwatherũka. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũkũ na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgima mwega wa magego maku na kanua gaku. Tũrarĩrĩria ũrĩa magego maku mangĩikara na njĩra njega, ũgatigĩrĩra ndũnakorwo ũgĩconoka rĩrĩa ũraria mbere ya andũ kana rĩrĩa ũrarĩria andũ, na smile yaku ĩrĩa ũrahũra nĩ yakorwo ĩ njega. Na twĩna mũtaramu, nĩwe ndagĩtarĩ Ruth Gacerũ, mũtaramu wa ciĩgiĩ ũgima mwega wa magego. Na tũtanaikĩria, Madam Ruth, ngwendaga tũgĩcokerera twarĩrĩrie ũhoro wa mĩrĩre. Nĩ irio irĩkũ njega iria ingĩtũma mũndũ agĩkũra kana mwana kana ona mũndũ taniĩ mũgima akorwo magego make nĩ maragĩa hinya, irio cia gwĩkĩra magego hinya na gũtigĩrĩra ũgima wa magego wĩho? Thengiũ mũno Mwangi na mwĩroreri. Nguga okorwo nĩ ciana rĩ, nĩ wega tũkĩmahe iria. O iria nĩ nĩ rĩteithagia gwaka kĩũga gĩkĩ kĩa igego. No harĩ mũndũ ũyũ mũgima rĩ, nĩ wega kũrĩa indo healthy ta handũ ha kũrĩa mũgate rĩ, ka ũtangĩrĩa gatũma kana kagwacĩ, nĩ weteithia gũkĩra mũno warĩa mũgate. Na angĩkorwo nĩ mĩrĩre, no nĩ twatigire mĩrĩre ĩno itũ twarĩaga tene. Rĩu tũrĩaga kĩrĩu. Rĩu tũrĩaga kĩrĩu. No tũgerie gũcokerera mĩrĩre ĩyo. Nĩwona indo ta mbembe, mbembe ĩno ya gũcemũka ĩtagwo mũtungo, icio nĩ irio njega mũno iria cingĩteithia magego maku. No indo ici cia starch ta cabaci, mĩgate, icio nĩ indo cidigestagĩrwo kanua, na rĩrĩa cireka ũguo rĩ, koguo no cikorwo cigĩthũkia magego. Ona iria no rĩthũkagia korwo nĩ starch, no nĩ rĩega, nĩ rĩteithagia. Ningĩ rĩ, ingĩ advise andũ marĩe matunda mũno. Ũgĩthiĩ ũguo na njĩra rĩ, handũ ha kũrĩa chewing gum rĩ, Big G, ndũgũre ka apple hau, ũthiĩ ũkĩrĩaga ngari-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria, na ũgũkorwo ũgĩaka kĩ? Magego. Magego maku. Kana kĩgwa. Niĩ nĩ nyendete kĩgwa mũno, na harĩ mũthuri ũmwe ngũragĩra kĩgwa na ngĩhetũka ũguo ndarũgama nĩ amenyaga njũragia ũrenda kĩigana atĩa. Rĩrĩa ũguo ndĩrathiĩ na njĩra rĩ, thiaga ngĩrĩaga na nĩ gĩteithagia mũno. Ona gũthambia magego, kĩrĩa warĩa rĩ, gĩgateithia. Icio nĩcio indo ingĩ advise andũ marĩe. Tuge ta rĩu nĩ ũkũgwetete iria he ciana, mũndũ mũgima angĩnyua kana angĩnyua iria rĩu rĩ, we nĩ rĩramũteithia magego kana nĩ marĩkirie gũkũra? No rĩrateithia tondũ nĩ calcium yaingĩra mwĩrĩ na nĩ ũramĩ need ona to magego na mahĩndĩ-inĩ maku, na iria rĩu rĩna calcium ĩyo no ĩragũteithia. No thikũ ici rĩ, nĩ gwokire ningĩ supplements. Ta rĩu no nyende kũgweta, ta rĩu ũkoraga andũ atumia tani rĩrĩa magĩa nda, nĩ ũndũ wa mĩrĩanĩria, rĩngĩ kwaga kũrĩa indo icio ciĩna ta calcium, nĩ ũkoraga makiuga magego nĩ mathũka mũno. No nĩ twĩraga mũndũ no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũhe ona he indo twĩtaga supplement ta ya indo icio ũrabatara gũteithia magego maku na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, mahĩndĩ gũtuĩka strong, yeah. Kamũira tũthiĩte handũ hangĩ, ndĩrenda tũrore rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga magego makorwo mena thithi, kana ũkaigua mũndũ ũcio no nĩ kũgwetete hanini, ndĩrenda kũnyua kĩndũ kĩehu, augaga nĩaraigua funny magego. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria thithi kana mũndũ agakorwo ndũrenda kĩndũ kĩehu? Nĩ thĩna ũrĩa tugire, mũrimũ ũrĩa tũgwetire wa kĩni harĩa mbere, Mwangi, nĩguo ũrehaga thĩna ũcio. Tondũ rĩrĩa bacteria ĩyo yarĩa kĩni rĩ, ĩrutaga ngothi. Yaruta ngothi ĩyo yaku rĩ, rĩu kĩni kĩu nĩ kĩrwaru, koguo rĩrĩa gĩacinwo nĩ kĩndũ kĩhehu kana kĩhiũ, ũkaigua thithi. Na he andũ maugaga atĩ ndathambirio magego magĩtuĩka na thithi. No ngwenda kwĩra andũ, ĩyo nĩ confusion ĩkoragwo ĩho, tondũ rĩrĩa wathambio magego rĩ, warutwo bacteria ĩyo, thithi ũcio rĩ ũkaga tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ warutwo bacteria ĩyo rĩ, kĩni gĩatigwo kĩ a bit exposed, no thutha wa thikũ 2 3 rĩ, gĩkanjia kũ recover na gĩgacoka ũrĩa kĩagĩrĩire, na ũgakorwo wĩ healthier than gũikara na bacteria icio. He ũndũ ũngĩ tũkũhutĩtie wa andũ arĩa makoragwo kũrĩa marĩ rĩ, maĩ maku mena cumbĩ, nĩo twĩtaga fluorine. Mwana ta ũcio rĩ, angĩkorwo mũciari wake angĩkorwo akĩmũrora atĩa kuma e mũnini gũtigĩrĩra magego make matinakorwo magĩcenjia rangi? Nĩ tũmeraga rĩrĩa mararerera ciana ta kũu, ona ta haha Ruiru nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ nyamũ ĩyo twĩtaga fluoride. Twĩraga mũciari atĩrĩrĩ, agũre maĩ maya distilled, rĩngĩ ma dispenser. Tondũ mwana ũcio rĩ, we ũngĩthiĩ kũndũ kũu ndũngĩgĩa na thĩna ũcio, no ũgĩaga kana karĩa magego maraform. Koguo rĩ, kana kau rĩ, mũno rĩ, no maĩ ma kũnyua, tondũ mwana ũcio rĩngĩ ndona ndararĩa, rĩngĩ nĩ kuonga, okorwo nĩ ararĩa ararugĩrwo tũirio twake. Koguo tũirio tũu rĩ, ona ũngĩgũra maĩ marĩa rite 5 rĩ, ndũkũhũthĩra. Gatua kũnyua gakahiũhĩrio mau, gatua kũrugĩrwo, nĩgetha mwana ũyũ agĩkinya mĩaka yake 2 3 rĩ, already magego matiambĩtie gũkũra. Koguo maĩ mau matina cut contact na maĩ maya mena cumbĩ ũyũ. He rĩu ũrĩa wakĩrerirwo kũu magego magĩthũka, ũcio nake wĩ ta ndagĩtarĩ wa magego ũngĩkorwo ũkĩmũteithia atĩa? Nĩ mathondekagwo. Ũngĩũka kũrĩ ithuĩ rĩ, he treatment iria twĩkaga, tũkamaruta brown ĩyo, tũgeka ũndũ wĩtagwo masking, magekĩrwo white, kana tũgagĩ nĩ kũrĩ ũrĩa mathondekagwo, kana magekĩrwo nyamũ ciĩtagwo crowns. Yes, koguo mũndũ ũngĩkorwo ndũkaremwo nĩ kwaria tondũ magego maku nĩ ma brown, kana ũremwo nĩ gwĩka ũrĩa ũrenda tondũ ndwĩthiĩ mbere ya andũ nĩ ũndũ wa magego maku, ũka kũrĩ ndagĩtarĩ na nĩ agũgũthondeka na matuĩke white ta ma andũ aya angĩ. He nake mũndũ ũngĩ ũrakorirwo akĩnjĩra magego make makoragwo mairĩrĩire na thĩiniĩ, nakĩo no irio ĩ, kana nĩ kwaga gũthambia wega ĩ, kana nĩkĩ gĩgĩtũmaga kĩgĩcũngĩrĩria mũndũ ũcio akorwo na magego ma mũthemba ũcio? Nĩ harĩa tugire agĩthambia rĩ, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo gũthambia na hau thĩiniĩ, koguo bacteria rĩ ĩkanjia kũruta stains icio. Ũcio nĩ mũrimũ either wa kĩni nĩyo ũrehaga stains icio, tũciĩtaga extrinsic stains. Rĩu cigoka cigakorwo igego-inĩ rĩaku, koguo wagĩrĩirwo goka thibitarĩ ũgathambio na kamacini karĩa tugire nĩko karutaga stain icio. Koguo mũndũ oka thibitarĩ nĩ agũthambio magego makwa maikara ũrĩa mũndũ arenda. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũkoragwo na foundation ĩno ugire tũngĩmĩta na Gĩkũyũ rĩ, nĩ gũcenjia smile cia andũ, mũndũ aka smile ũrĩa abatarĩte e mũkenu. Mũkorwo mũgĩka atĩa kũu? Reke njuge foundation ĩno rĩ, niĩ nĩ ndĩ passion, na nĩ ndĩ passion ĩyo ya gũteithia andũ, na ngakorwo hihi ngĩenda gũthiĩ kũrĩ macukuru, kũrora ciana ũrĩa cirenderea gũkonia na ũgima wao wa magego. Na ho ndarealize atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maracaba mũno, na kĩrĩa kĩratũma macabe rĩ, ti atĩ ti ũndũ matingĩhota, no nĩ ũndũ matiũĩ, matiũĩ ũrĩa makũrora magego mao, matiũĩ ũrĩa magũthondeka magego mao. Koguo ũgakora mũndũ akũrire mũndũ mũgima toni, no ndoĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũ brush magego make, na nĩ athire nginya thibitarĩ na akĩrutwo magego. By the time arakinya mĩaka 60, mũndũ ũyũ ndarĩ magego. Koguo mũndũ ũyũ wa mĩaka 40 rĩ, agakorwo arutire magego agĩkũra akĩhana mũndũ wa mĩaka 70. Angĩũria nĩkĩ ingĩka, na tũkĩnyitana na mandagĩtarĩ maigana ũna, tũkiuga nĩ tũgwĩka ĩno tũĩtaga awareness, kũreke andũ mamenye ũrĩa magĩrĩirwo gũikara na ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩgetha mahote gũkorwo na ũgima mwega wa magego. Koguo foundation ĩno ĩkoragwo ya gũteithia andũ, kũmathomithia kũmenya ũrĩa magwĩka na ũrĩa magũkorwo na ũgima mwega wa magego. Nĩ mathĩna marĩkũ muonete rĩu thĩinĩ wa wĩra ũyũ rĩ, ũgĩthiĩ ũgĩteithia andũ aya rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ mũno mũnene mũno wonete wĩna andũ wa magego? Nguga maũndũ matatũ marĩa makonainie. Kenya njuge foundation ĩno itũ rĩ, ĩkoragwo na maũndũ matatũ. Harĩ ũndũ wa mbere twĩtaga preventive, na haha ha kũgirĩrĩria rĩ, nĩho tũrehaga ũhoro ũyũ wa gũthomithia, na nĩ twĩkaga macukuru, na also nĩ tũthiaga tona ta mabengi tũgathomithia, kana community harĩa tuona gakurubu ka andũ, ona ngurubu ici cia atumia tũthiaga na tũkamathomithia, no ũkona biũ andũ ona matiũĩ. Ona mwaka ũyũ mweri wa gatandatũ na wa mũgwanja nĩ twathomithirie arimũ othe a Kiambu, tũkĩnyitana na county na Colgate, na tũgĩthomithia o mwarimũ ũmwe o cukuru o cukuru thĩinĩ wa Kiambu County. Na rĩrĩa wamathomithia manjĩraga ndĩ ndagĩtarĩ, na arĩ korwo watwĩrĩte ũguo tene, tondũ ndingĩgĩkorwo rucĩte magego makwa matandatũ ta ũrĩa ũkugaga. Na nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ macio mothe ma gũthomithia. Wambĩrĩria preventive, eh? Ehe. Uga mũroraga maũndũ matatũ. Uga mbere nĩ kũmathomithia kũgitĩra, ũrĩa mũndũ angĩgitĩra kumana na thĩna wa magego. Wa kerĩ nĩ curative, tugaga curative. Rĩu haha nĩ harĩa nĩ twĩkaga medical camps. Nĩ tũrĩ macini icio cia gũthiĩ mobile clinics na nĩ twĩkĩte nyingĩ ta gũkũ ta Kiambu County, nĩ twĩkĩte nyingĩ biũ na tũkanyitanĩra na nginya Beyond Zero, tũgathiĩ tũkĩroraga andũ na nĩ tũmaheaga rĩngĩ rĩrĩa twathiĩ camps ta icio, mũndũ akorwo ena thĩna, nĩ tũthiaga tũgathambania o free na maũndũ mangĩ marĩa tũngĩteithia. Ĩyo nĩyo twĩtaga curative. No nĩ tũrĩ na ĩngĩ third, restorative. Hau nĩ harĩa rĩu nĩ mũndũ ũyũ nĩ akinyire, nĩ arutirwo magego mothe nĩ cũcũ. Mostly tũmĩoyaga mĩaka kuma 60 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tũgĩteithagia arĩa tuona biũ matirahota. He mũtumia ũmwe wokire kũrĩ ni, arĩ mũrwaru, ndarĩaga na arĩ mũrwaru biũ, na wamũrora ũkona nĩma nĩ mũrwaru, no ndararĩa tondũ ndarĩ na magego, na tũkĩmwĩkĩrĩra magego mwaka ũyũ ũkĩambia. Thaa ici ũngĩmuona ndũngĩtĩkia nginya nĩ ahonire, tondũ ahotagwo tondũ ndarahota kũrĩa. Koguo andũ acio nĩ tũmateithagia tũkona ũrĩa tũngĩmekĩra magego. Nĩ kwaga gũkorwo wĩna thĩna wa kanua kana wa magego rĩ, kũhutagia mũtũrĩre wa mũndũ atĩa, ũrĩ kũringana na ũrĩa mũndũ aingĩranaga na andũ arĩa angĩ, kana mũtũrĩre waku nĩ ũhutagio na njĩra yothe? Ĩĩ, nĩ ũhutagio, tondũ ta rĩu rĩrĩa ũtarĩ na magego rĩ, ndũngĩhota kwaria mbere ya andũ, ona ndũngĩhota kũrĩa. Ũkoraga mũndũ ta ũcio rĩrĩa hararĩo rĩ, we no ekĩrĩirwo tũirio twake na hau, tondũ no arĩire kamitũ kana anyue gacũrũ, ndehota kũrĩa. Na no rĩrĩa mũndũ ũcio ateithio, rĩngĩ ndarĩ na hoti, aheo set ĩyo ya magego, mũndũ ũcio ahotaga acokagia maica make. In fact, ũkoraga angĩ nĩ macoka mĩaka ta 30 harĩa marĩ, tondũ nĩ arahota gũthiĩ mbere ya andũ, nĩ arahota kwaria, nĩ arahota kũrĩa, ũngĩ na ũgima wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũgakora nĩ wagacĩra. Kwaga magego nĩ kũhutagia ũrĩa mũndũ aragia? Ĩĩ, nĩ kũhutagia, tondũ function cia magego rĩ, wa mbere rĩ, nĩ kwaria, wa kerĩ nĩ ũthaka. Thaa ici tũngĩkũruta magego mau maku, ũngĩtuĩka guka o thaa ici. Magego makwa andũ maugaga nĩ manene, ndikĩmenyaga, anyway rĩu. Koguo wa kerĩ nĩ kwaria, wa gatatũ nĩ kũrĩa, yes. No ũthaka waku no function ya magego. Mũndũ mũnini, tuge ta mĩaka kwa kana gũcoka na thĩ rĩ, atarĩ na magego kana arutĩtwo magego maingĩ rĩ, ona mũtũrĩre wake nĩ ũkoragwo ũgĩcenjia? Ĩĩ, nĩ ũkoragwo ũgĩcenjia, tondũ akũraga gũkĩra mĩaka yake, yeah. Angĩkorwo mũndũ magego nĩ magĩrĩirwo kũruta, na nĩ gũkũrĩtie ũndũ kĩũria kĩu rĩngĩ, magego nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutwo? Tugire atĩrĩrĩ Mwangi, rĩrĩa woka kũrĩ ithuĩ rĩ, ũtarĩ na thĩna, thĩna karĩa tũkuona rĩ, tũgũteithia ũrĩa ũgwĩka, na to nginya ũgĩe thĩna. Na nĩkĩo Mwangi tugĩte atĩrĩrĩ, ta Smile Changers, atĩ tũgũthiĩ tũteithie mwana ũyũ mũnini amenye ũrĩa arĩ-brushaga magego make, amenye ũrĩa arĩigaga, ũrĩa agĩrĩirwo gũcenjia brush yake, getha mĩeri 3 ĩgĩthira agathiĩ kwĩ mũciari akamwĩra, "Brush yakwa nĩ ĩthirire." Mwana ũyũ akamenya o agĩkoma no nginya brush magego, thutha wa mĩeri 6 no nginya acerere ndagĩtarĩ, nĩgetha by the time arakũra rĩ, magego make rĩ, tũtiramahe chance ma bacteria ĩrĩa gũkorwo ĩka atĩa, ĩkĩruta wĩra, nĩgetha agĩkinya mĩaka ĩngĩ rĩ, magego make me sawa. Nĩyo tũreta healthy smile. Nayo nĩyo campaign ĩrĩa nene tũreka, tondũ nĩ tũrealize andũ aingĩ rĩ, magĩkinya tuge high school matirĩ na magego, tondũ magego mao nĩ mathũkire, magathiĩ ũguo. Na tugire rĩrĩa igego rĩmwe rĩarutwo rĩ, mathiaga marutĩtwo. Koguo mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩkia cukuru agĩthiĩ mĩaka 30, 40, already ndarĩ na magego matandatũ, yeah. Rĩu tondũ tũrorete kũinĩkĩrĩria rĩ, ndĩrenda andũ me marĩ o Christmas matira maruma Christmas kũrĩa maracerehekea, wauga nĩ mũteithagia andũ na nĩ mwendaga andũ mangĩmũteithia mũteithie andũ. Tarĩria mũndũ wĩ mũciĩ harĩa kamera-inĩ, mũndũ wĩna ũhoti wake, mũndũ ũraigua no anyitĩrĩre. Ta rĩu kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda gĩa kũheana, nĩ gĩa Christmas, ũteithie mũndũ wĩna gathĩna. Wauga nĩ mwĩkagĩra andũ kũrũ magego, nĩ mũthambagia arĩa mũndũ wĩna thĩna wa mo, kana okorwo nĩ ararutĩtwo maigana na mũkamũcokeria. Warĩrie mũndũ wĩ harĩa wĩna mũndũ wĩna thĩna, kana to mũndũ wĩna thĩna, mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũteithia mũndũ wĩna thĩna ta ũcio, okorwo nĩ mũndũ mũkũrũ, oke akwĩre, "Ĩhĩ, Madam Ruth, ndĩna mũndũ ũyũ mũkũrũ, nĩ ngũmũrũgamĩrĩra ekirwo magego." Tarĩria mwĩroreri kwĩgiĩ ũrĩa mũngĩnyitanĩra mũteithie andũ arĩa mena mathĩna maya. Wa mbere, thengiũ mũno Mwangi, na thengiũ mũno mwĩroreri. Ke njuge Passion yakwa nĩ kuma kwĩ mwana mũnini gũthiĩ nginya kwĩ mũndũ mũkũrũ, na nĩkĩo tugaga healthy smile, healthy future, tondũ rĩrĩa twarora haha tũthiaga tũrorete nginya mũndũ ũyũ mũkũrũ. Program ici citũ twĩkaga cukuru rĩ, tũthiaga tũkarora ciana ici, tũkamathomithia, tũgacoka rĩu he nyamũ twĩtaga clubs iria tũbomĩte arimũ aya twarutire rĩ. Project ĩno twambĩrĩirie na Kiambu County, nĩ tũmĩkĩte, ĩrarĩ pilot itũ nĩgetha twarĩkia Kiambu County rĩ, tũthi county ĩngĩ. Koguo twathomithirie arimũ othe, koguo o cukuru ĩna mwarimũ ũmwe mũrute ũrĩa gũteithia ciana cia cukuru gũteithia ciana ingĩ. Koguo tũgacoka tũkamwĩra a form nyamũ twĩtaga Smile Club. Rĩu Smile Club ĩno rĩ, ĩna ciana 20 iria nĩcio champion cia ciana ingĩ. Rĩu through mwarimũ ũyũ nĩ tũkoragwo na ngurubu na timu yakwa ya Smile Changer, tũkamera ũrĩa magwĩka. Koguo mwaka ũyũ rĩ, tũkoretwo tũgĩka the how, the when and the why you should brush, ici twarĩrĩria. Koguo ciana ici nĩ ciũĩ, na mweri wa ĩtatũ nĩ twarĩ na nyamũ twetire Oral Health Day, magoka makauga drama, mageka poems, tũkamonia. Gwacoka nĩ tũthiaga cukuru icio rĩu ithuĩ ta Smile Changer tũka implement. Twathiĩ rĩ, tũthiaga tũgakorwo na parade, acio magoka, o mwana o mwana akauga ũndũ, agatũinĩra, tũga choose mwana ũrĩa weka the best, tũkamũ crown the ambassador wa cukuru. Koguo mwana ũcio rĩ, rĩrĩa ciana ciamuona, ciona okorwo nĩwe Mwangi, ciugaga Mwangi nĩwe smile ambassador. Koguo nĩ makoragwo rĩu ũguo nĩguo tũrageria gũ sensitize macukuru na ciana cimenye. Koguo tũngĩhota gũ support kana tuone mũndũ ũngĩũka auge nĩ agũtahota gũtũ support tũhote gũkinyĩra cukuru nyingĩ, no tũkene. And apart from that, tũtithiaga moko matheri, tũthiaga na toothbrush na toothpaste, tondũ ciana nyingĩ, especially public school, tũriaraicĩte matirĩ toothbrush na matirĩ toothpaste. Koguo ona ici ingĩ twathiĩ nĩ tũmaheaga. O rĩrĩa tũrathiĩ ta cukuru, tũthiaga na mandagĩtarĩ ta 10 a kũrora ciana icio, tũgacoka tũgatũma riboti kũrĩ mũciari, tũgacoka tũgathiĩ na toothbrush, toothpaste. Ĩkoragwo ĩ ũndũ mũnene, no nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota na tũkona harĩa twathiĩ. Tũgĩcoka next, tũkoraga ciana icio nĩ cirateithĩka, nĩ ciramenya, na tũkauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ mũnini angĩteithio rĩ, rũciũ mĩaka 10 gũka rĩ, Kenya rĩ, tũgakorwo twa hit this agenda ya president arauga, the four agenda ya health, andũ mena health njega ya kanua. Na nĩma no ũnyite guoko na uge nĩ njũĩ wanaigua campaign nyingĩ ciĩkagwo, no ti ya magego, na nĩkĩo twĩrutĩire. No mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, we nĩ akĩhetũkire hau ha ciana, tũtiamũnyitire, no twakora ena thĩna. Especially reke njarĩrĩrie mũndũ ũyũ mũkũrũ, tondũ ĩyo nĩ project tũgĩkoretwo tũgĩka. Aingĩ matikoretwo makĩkorwo na health njega nĩ gũkorwo matirĩ na magego. Koguo nĩ tũmekĩraga, tũpatinaga na clinic ĩtagwo Baraka Smiles. Ĩkoragwo haha Kahawa Wendani, na nĩ marĩ branch yao Gachie, na nĩ tũpatinaga nao tũgekĩra andũ aya akũrũ magego. O mũndũ angĩkorwo na ũhoti wake, ũigue he mũndũ ũĩ kwanyu kana ona mũciari waku na nĩ ũrenda kũmũ sponsor, no ũtwarĩrie. Na ũngĩkorwo hihi onawe wĩ he cukuru ũĩ, no ũtwĩte na no tũrehe program ĩno na project ĩno, tondũ tũratanya maybe mĩaka 2 3 ĩgũka tũgũkorwo twahutia county ciothe, na tũrĩkoragwo nginya na macindano ma ciana cigoka cika compete. No ũririkana ũrĩa mwakompitaga mathabu ciĩtagwo math club? Maga compete ũhoro wa ũgima mwega wa magego. And we believe within the next 5 or so few years, o mũndũ o mũndũ nĩagĩkorwo akĩũragia, ĩ kanua gakwa rĩ, kena ũgima? Do I have a healthy smile? Okay, thengi mũno, ndagĩtarĩ Ruth Gacerũ. Tũgacokia ngatho mũno nĩ gũtũcerera gũkũ. No rĩu rĩ, ngwenda ũrore kamera ĩno, ũkĩre mũndũ ũrĩa angĩkuona na kũrĩa angĩgũkora, na ũkĩmendithĩrie mwaka mwerũ mwega. Thengiũ mũno Mwangi rĩngĩ na mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV. Niĩ tũkoragwo obici itũ ĩkoragwo Kahawa Wendani, nyũmba ĩtagwo Maguna Supermarket, tũkoragwo ngoroba ya gatatũ. Ũngĩũka hau nĩ ũgũkora obici itũ. No ũngĩthiĩ bado mtandao-inĩ no ũtuone, twĩtaga Smile Changer Foundation. Instagram twĩtaga o ũguo Smile Changer. Wathiĩ Twitter nĩ ũgũtũkora smile_foundation. Na namba ũngĩenda kũnyita, no ũhũrĩre namba ĩno, 0 7 7. 3 2 0 5 1 3 3. Tauga na Gĩthũngũ namba ĩyo rĩu. 0 7 7 3 2 0 5 1 3 3. Na no hihi ũngĩkorwo nĩ rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũkorwo wĩ ũgĩthondeka mũrwaru, no ũhũre namba ĩno ya obici, 0 7 2 6 4 0 5 1 8 7. Ngwenda kuga nĩ thengiũ rĩngĩ, na ingĩ wish mwĩroreri witũ ũkorwo na thigũkũ njega na mwaka mwega wĩna kĩrathimo. No kĩrĩa ũririkane, ũrore kĩrĩa ũrarĩa, na warĩa ũririkane kũ brush. Na mwaka ũyũ ũngĩ woka, ririkana gũtũcerera nĩgetha tũrore magego maku na tũmathondeke, nĩgetha ndũgekore ndũrĩ na magego mĩaka-inĩ yaku ya ũkũrũ. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ Ruth Gacerũ, na thengiũ mũno gũtũcera gwa Gĩkũyũ TV. Mũrori, nĩ wakĩigua magego maku ũrĩa maikara me matheru na wĩna ũgima mwega wa kanua. Nĩ wakĩigua, ndũgetĩkĩre kũmunywo magego, magego matigĩrwo nĩ kũmunywo, ũthiĩ ũthondekwo na ũkorwo ũgĩthiĩ onokorwo ndũraigua wĩna thĩna wa kanua, ũkorwo ũkĩrora nĩguo tũtigĩrĩre ndũnathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa wĩna thĩna mũnene ũtangĩteithĩka mũno wa kanua. Na waigua kanua, na kahinda gaka ga Christmas na mwaka mwerũ nĩ kahinda ga kũheana. Ũngĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũteithia, either athondekwo magego kana ekĩrwo mangĩ, okorwo nĩ mũndũ mũkũrũ, na mũno mũno andũ akũrũ, tondũ gũtuĩkaga andũ anini twokire Nairobi tũkĩregera kuo tũkĩrigwo nĩ andũ arĩa akũrũ. Okorwo hena mũndũ mũkũrũ ũngĩenda gũteithia, mwĩkĩrithie magego okorwo ndarĩ, kana ũmwĩkĩre o kaũndũ kangĩ, na ũgũkorwo ũgĩtigĩrwo kĩrathimo kĩu. Niĩ ngetwo Mũgua wa Mũnũkũ, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtinda tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũka nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mũkorwo na mũthenya mũthaka, na mũthiĩ na mbere na kwĩ enjoy thigũkũ-inĩ ici itanathira.